Mbeũ njĩthĩ magĩkinyagĩrĩria no nginya makeyumĩria kũrũrũngana mũthenya wa rũciũ magĩtetia mwathanĩre mũru thirikari-inĩ. Mayũ mao ma kwĩyumĩria makĩonekana gwakĩrĩrio makĩria nĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo marima-inĩ ma Kware gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru kwa Njenga. Rĩu mũthenya ũmwe mbere ya mĩrũrũngano ĩno, Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorotete gĩkundi gĩa kũheana ũteithio kĩa Ford Foundation akiuga nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩrĩha nyanake iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ na gũthũkangia indo na biacara ciene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Wale ambao wana sponsor hiyo violence sisi tunawajua, and I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them because they are sponsoring violence against our democratic nation. Arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruto augĩte thirikari ndĩrĩ na mahinda ma kũhithĩrĩra arĩa mararũgamĩrĩra ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Mũtongoria wa bũrũri akĩagĩra kĩene ũguni ũrĩa ũngiumana na ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. Wale ambao wanaleta pesa sijui kutoka wapi, ati kujaribu kununua fujo, ati vijana wafanye fujo Kenya, hawa wahuni tutawakomesha. Nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie, makĩria ma andũ 40 nĩo makuĩte, aingĩ ao makĩhũrwo rithathi nĩ borithi, ahũri biacara nao magĩthiĩ hathara ya mabirioni ma mbeca. Rĩu president akĩũria gĩkundi gĩkĩ kĩgarũrĩre mĩtugo yayo kana mathamie mĩhang'o yao kuma bũrũri-inĩ. We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave. Oho president no athiĩte na mbere gũkũmithia njũragano cia atumia akĩranĩra thirikari nĩ gũtacũkĩria makinya arĩa othe mekũnyitĩkana nĩ matabanirie ciĩko ici. Those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. Gĩkundi kĩa Ford Foundation kuma bũrũri wa Amerika gĩkoretwo gĩgĩtereba mĩhang'o ya ũteithio bũrũri-inĩ wa Kenya kuma mwaka wa 1963 na mũno makĩria gĩkĩrongoreria tabarĩra cikonainie na gũtetera ihoto cia ũmũndũ.